baini ya mishemanio ya Bomas na itanya rĩa kwaranĩria na commissioner othe a IEBC itemini rĩa kuiguithania ciĩgĩrĩria ithurano inyanya iria iterĩtio maita merĩ rĩu igatabanio. All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The Commission has already prepared, the ballot materials are already here. We are also in the process of preparing the KIMS kits to ensure they are in the various elective areas during this week. Thutha wa kuiguithania ciĩgiĩ mũthenya ũcio wa gĩthurano, Commission ya IEBC nĩ heire ahũranĩri kwĩitorora ciĩgiĩ mathĩna marĩa mangĩkorwo namo makonaini na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩu, kũrĩa thĩna ũmwe ũmũrĩkirwo nĩ wa macini cia KIMS kit kwaga kũruta wĩra icigo-inĩ imwe, ũndũ ũrĩa CEO wa IEBC Maljan Hussein augĩte nĩ ũroretwo no gacarĩrio kĩhonia. Those are issues that are resolvable. In Kakamega, it was due to logistics. We normally divide the country into various regions, and the KIMS kits for another region were taken to Kakamega. I think that's the reason why we had that challenge. But already also we have a procedure for utilization of a printed register in case there is any challenge. Oho thina wa uigĩrĩrĩki wa abitha akũrũgamĩra ceceni cia wikia wa kura nĩ wĩyumĩririe, kũrĩa aingĩ a ahũranĩri aya maugĩte matirĩ na mwĩhoko na arũgamĩrĩri amwe a ceceni cia wikia wa kura amu nĩ makoretwo magĩtabania mĩcemanio